Iri a Kenya mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka nĩ kũhotoma kwa mũbango mwerũ wa SHA. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki Archdiocese nene ya Nyeri Anthony Muheria nĩ okĩrĩire thirikari nĩ gũka na mĩbango ĩrĩa ĩrahinyĩrĩria a Kenya. Twĩcirie ũhoro wa arĩa ahinyĩrĩrĩku tarĩu acio arwaru mahinda maya atongoria matireciria ũhoro wa rĩu hĩndĩ ya NHIF na SHIF matireciria andũ arĩa marakua arĩa marathĩnĩka nĩ kwaga gũkorwo atĩ tũtiameciririe tũgĩka mĩbango ĩno. Andũ acio marahinyĩrĩrĩka tutiraigua ruo rwao. Ucio ti utongoria mwagĩrĩru. Utongoria mwagĩrĩru wambaga kũmeciria tũngĩkamba gwĩka mĩbango ĩrĩa tureka. Muheria akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha ona nginyagia ihinda rĩrĩ thirikari ndĩrĩ ĩramũkĩra makaya ma a Kenya na njĩra ya wendo na ũmũndũ kuona matongoretio nĩ utongoria wa ngumo na mwĩgatho handũ wa gũkinyanĩria mabataro ma mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ti ngundi cia bara, ti ngundi cia irumi, ti gũcindana na njĩra ya kuonania mohinya marĩa twĩnamo. Gũthikanĩrĩria, kwĩguithania, kwohanĩra, utongoria wĩna bata wa gwĩciria andũ arĩa angĩ na arĩkorwo no tũthome ũndũ ũyũ tũgarũrĩre nĩguo tũcoke njĩra tũcokie rũĩ mũkaro igũrũ wa utongoria mwagĩrĩru. Akĩaria kanitha-inĩ wa Our Lady of Consolata Cathedral taũni-inĩ ya Nyeri hĩndĩ igongona rĩa mitha ya gũkũngũĩra mũtheru Joseph Aramano na mũkeni Irene Stephan Nyatha, Muheria augĩte atongoria bũrũri-inĩ mabatiĩ kũiyũkia nginyo cia wĩnyihia iria cionanirio nĩ erĩ aya kuona ciĩko ciao nĩcio mũthingi wa wĩtĩkia gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkũ bũrũri witũ twĩna mathĩna maingĩ na mathĩna mamwe nĩ atĩ nĩ ta kũrĩa tũracindana na gwĩka maũndũ maũru. Tũracindana irumi na tũracindana kũhinyĩrĩria andũ arĩa tũratongoria. Na ũtongoria mwega nĩ ũtongoria tondũ atheru nĩ atongoria a mũthemba, nĩ ũtongoria wa wĩnyihia, nĩ ũtongoria wa ũtungati, nĩ ũtongoria wa ngoro ĩna tha kwaramia ngoro citũ, nĩ ũtongoria wa gwĩciria gwĩka atĩa na gũtungatĩra andũ arĩa ndĩratongoria na njĩra ĩrĩkũ. Mutheru Joseph Aramano niwe wambĩrĩirie kĩũngano gĩa Consolata makĩria ma mĩaka 120 na nginyagia ũmũthĩ ciĩko cia tha iria atugire mũingĩ nacio igũtũra iririkanĩtwo nĩ njiarwa na njiarwa. Gũkũ 1900 we ndokire gũkũ no niwe watũmire a Consolata Fathers na Consolata Sisters, niwe wambĩrĩirie gĩkĩũngano kĩu na nĩkĩo tũrakũngũĩra atĩ nĩ ũndũ wa mawoni make nikio tukũngũĩire na ũteithio wa wĩtĩkia gũtũkinyĩra. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thĩũri wa Mbogo.